Nidaiguite miaka mingi mithiru uhoro wa kairitu kare muru. Na riria tuikarite hau na thuri ngimori atiriri. No waiguire rugano rwa kairitu kare muru. Muthuri umwe akiuga ndari ho. Uria ungi akiuga na niĩ ndari ho. Uria waugire ria mbere ari ho ngimwira atiriri. Tatuire kwahanire atia. Muthuri ucio agituira atiriri. Niĩ ti rugano rwa gukinyaniria ati ndaiguire. Ndari ho. Turi arume 50. Na twari mukira wa barabara, mukira wa kihingo ya St. Paul's University. Niaya tuliganitie na waha. Akijira twari hau, mutitu wi hau kianda, turi arume 50, tuthiururukiirio ni thigari cia thirikari. Na tui viu ni tukuragwo. Tondu thigari ciari nyingi kuri ithui. Na mare na mishiga na ido shia bara kuri inia tuwale na shio. No hale ya tuashoka nereire ni muthuri urauga. Tukiabili ya kumungwana. Gai mwega we mutageri waita. Mwamukiri mawogo na mandwairu. Gayuri bere tuti gehotuo nidhu. Mwene nyaga tuwa kuhoya. Matana abiri ya kivugo ya kerele. Kairitu ga kidu miakai kumine na miakai kumine tano. Kehu bete mashuka ga kiruga magatagate kao. Gakimera atirire na we ndurajigwa mu bishovu. Gakimera atirire jaba cia bururi aruri aruriri aruriri ruru rwa Ugikuyu mwene nyaga atwite ati ni akumuhonokia. Mwene nyaga atwite ni akumuhonokia. Mwitikire munyume thutha hari ya gugera mukinye ikinya riakwa. Na mwene nyaga ni akumuhonokia. Mutiga atindikane, mutiga ikanie. Na mwene nyaga ni akumuhonokia. Kairitu karorile mure mwore ya wako ule aliloni. Gakiabili ya uthie na hari ya kerekeire. Ndiho hari na thigari nyingi muno cia thirikari. Hari akaire tukagereire thigari ikiehehera. Andu aria kaire tunarume 50 magikauma thutha. Magithie makituka telecommunications mask cia rironi. Magikira barabara ya rironi. Magithie kilomita ta 3 kana 4. Na kuri ya mweno ya wabarabara. Makinya ho. Kairitu gakirugama. Gakimera atiriri. Mwene nyaga. Ni amuhonokia. Wira wanyu. Wakuru wira bururi uyu. Uthie na mbere. Na mwene nyaga. Ni arimuhonokagia. Ado itwa ruriri. Mwerini wa kanana. Mwaka wa girigiri na 19. Nidade kira ibuku. Nadade ka ibuku. Reta guo Njũũria, ngwĩre, kĩhumo, mĩtugo, na mĩikarĩre ya Agĩkũyũ. Gihuri wadhimu nimu Japan. Akijireta guo Professor Yukihito. Na niareta gushemani ya nanie. Ni undu wa ibuku riu nyandikite na ndiriandikite na Gikuyu. Tugishamania na Professor Yukihito kirabu kia muthaigana hauja na ngimugurira irio cia thaa 7. Twarikia kuria ri
Kiuria professor atiriri na githuku. Professor Yukihito. Niki wina kiona mugikuyu. Tondu urenda gutaura ibuku riakwa nyandikite na githuku na gikuyu uriandike na ki Japan. Damuririe na githuku. Professor Yukihito ajokeiri atiriri. Direnda gutaura ibuku riaku na njokeirie na gikuyu. Direnda gutaura ibuku riaku riu andikite na gikuyu tondu wa maundu meri. Undu wa mbere ri ithue andu a Japan ruriri ruria twitigirite thiini wa thi ni a gikuyu. Undu wa keri ri ni ati Agikuyu acio twitigirite muno ihinda riri ri matie yui. Ngimuria na githuku, professor, what do you mean? Akijira ukiri na matu na Gikuyu. And so ngigitikira ni ngwaria Gikuyu, ngimwira ndaririria mwatwitigira niki andu aitu merigwo niki. Professor akijira atiriri, Japan yaingirire Second World War mwaka wa 1940. Na Japan ikiingira mbara-ini ya Second World War yari na ndege, yari na ngari, yari na meri, yari na mishinga na yari na thigari ciabundithitio uhoro wa mbara. Ithuĩ mabũrũri matano ni Japan, ithuĩ mabũrũri matano ma Southeast Asia, Burma, Laos, Vietnam, mabũrũri macio matano me hau na Thailand. Nikuo twarũire na Mũngeretha, tondu Mũamerika arĩ mwena wa na kĩanda kũrĩa Philippines na mwena wa na rũgongo kũrĩa Korea. No mabũrũri macio matano nĩmo twarũire na Mũngeretha. Ngĩmũria mbara yanyu na Mũngeretha rĩ tũrokĩra ha? Akĩnjĩra twarũire na Mũngeretha mwaka wa 40, 41, 42, 43, 45 gatagatĩ-inĩ mĩaka ĩtano na nuthu. Na thutha wa mĩaka ĩtano na nuthu tũkĩrũa na Mũngeretha. Finally, Emperor Hirohito ũrĩa arĩ we ngai wa a Japan aturithirio maru nĩgetha sign document of surrender. Ngĩmũria rĩngĩ tũrokĩra ha ithuĩ? Akĩnjĩra state of emergency in Kenya yandikirio 1952. Mũgĩkũyũ ũtarĩ na meri, ũtarĩ na ndege, ũtarĩ na mĩcinga, ndarĩ na ngari na ndarĩ na thigari ciarutĩtwo ũhoro wa mbara akĩambĩrĩria mbara na Mũngeretha. Na mbara ya Mũgĩkũyũ na Mũngeretha, mũririkane, the British Empire was the empire where the sun never set. No Mũgĩkũyũ akĩambĩrĩria mbara yake na Mũngeretha. Akĩrũa mbara yake na Mũngeretha mwaka wa 53, 54, 55 gatagatĩ ka mwaka wa 56 ũrĩa warĩ secretary wa makoloni etagwo Sir Oliver Littleton athiire British Parliament akĩoya moko na igũrũ akiuga mbara itũ na Agĩkũyũ a Kenya tũtikahotana. Na wega nĩ twethe gacĩra ga kwehera mbara-inĩ tũtagũconoka. Na nĩkĩo bũrũri wa Kenya 1956 twaheirwo kĩndũ gĩtagwo Littleton Constitution ĩrĩa yatĩkĩririe mũndũ mũirũ gũthura amemba a legico anana.
na kuma hau mungeretha kiambiria kweherera bara mujapani ajirire agikuyu aihinda riri matiwe niaigana na nikurikia ndienda kurikia niaigana aitumekiritwo guoya ati kungigia na bara tukurwira rurire matingiumira niaigana matangitarwo riria rurire rwitu rwina thina niaigana matangitarwo dakinya hau juge thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai. Thank you. Ahurirwo ruhi ni ahurirwo ruhi. Asanti, asanti sana. Asanti sana.